Kiumia kimwe thutha wa thukuru kuhingurwo, thirikari ndĩrĩrarekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo. Minista wa Githomo Julius OGAMBA akiuga gũcerithĩrio kwa mbeca ici kumanĩte na gũkorwo thirikari no ĩragaya kĩgĩna kĩngĩ kũrĩ honge ingĩ cia thirikari. Ona kũhanũra ũguo, OGAMBA augĩte kiumia gĩũkĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 21 kũrĩ mathukuru nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ya o mũthenya. Yeah, we're working with the Treasury, as I indicated, every single day. In fact, even today our teams are there trying to push to see whether we can have the capitation released, and it's going to be released anytime because, as you are aware, because of the competition of the limited resources, the release of the exchequer sometimes delays, but we are working to ensure that the capitation for this term is released as soon as possible. Mĩario ya OGAMBA yũkĩte rĩrĩ kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia secondary mararutĩte mũkana wa mĩhang'o ya o mũthenya mathukuru-inĩ gũtharara kumana na gũcerithĩrio kwa mbeca ici, kuona thirikari no yatigĩtwo na thirĩ wa ciringi 2,800 harĩ o mũrutwo thĩinĩ wa term hĩtũku. Arutani anene a mathukuru ona kũhanũra ũguo nĩ morĩtio gwĩthema gwĩtia aciari mbeca makĩria mũgarũ na watho. The ministry does not allow anybody to charge any levies that are not stipulated in our policies, and we are trying to ensure that our teams here, and part of the discussions we're having is that one, that ensure that in the areas of your inspection there are no institutions that are charging illegal levies, and if we find that that is being done, then we take administrative action against those particular officers. So they are not supposed to. Ihinda-inĩ o rĩu arutani makĩũrio gũikara marĩ maitho kũhĩtana na ũregenyũku wa mĩtugo kuma kũrĩ arutwo, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩria mĩgomo. And we are encouraging our regional directors, our county directors, our sub-county directors to work with the BOMs of the institutions from where they are coming from and their teachers to ensure that there is a conversation that takes place where there are issues with the students, so they resolve those challenges before they reach the level where they want to strike or they want to ban a classroom or a dorm for them to be had. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Waduro.